nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ndukae gwĩtigĩra na ndukae kũmakio nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Mũthĩ ndikwenda kwaria mũno, ndĩna maũndũ maingĩ. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 30 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thama 14:30 ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Aisiraeli mũthenya ũcio akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Toiga thutha wakwa, ũguo nĩguo Jehova ahonokirie. Uga na hinya, ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Aisiraeli mũthenya ũcio akĩmaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Nao andũ a Isiraeli makĩonera andũ a Misiri hũgũrũrũ-inĩ cia iria marĩ akuo. Bwana asifiwe sana. Mameoneire marĩ kĩ? Mameoneire maninĩtwo, mathirĩte. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria maitho ma ciana cia Isiraeli makĩonera andũ a Misiri makuĩte manyitĩte mbarathi ciao ũguo mĩkanda. Mbarathi nĩ nguo, nao nĩ akuo. Mwathani arogocwo. Maitho ma andũ a Isiraeli makĩonera hũgũrũrũ-inĩ ngari cia andũ a Misiri ing'aũranĩtio na ikaninĩra andũ thĩinĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Maitho ma andũ a Misiri magĩkĩra ũira ũrĩa nĩwe ũrarĩ koburu, ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũnene wa mbara, hau akuĩte na mathaga make ma mbara. Nĩtũgũkua tũthire nĩ kwaga kũriĩra kĩgongona kĩa Ngai, na tũgũkua na kara citũ ũrĩa nĩ Bishop Gĩthire. Nĩaninwo nĩ athira nĩ kwagarara watho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũrĩa nĩ pastor fulani nĩaninwo nĩ athira na mathaga make na thũmbĩ ciake na mũthegi wake anyitĩte ũguo, agakua na agathi. Na andũ arĩa Ngai amũrĩte na andũ arĩa Ngai athurĩte mekĩre ũira, na nĩma Ngai ti Ngai wa itherũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ti Ngai wa ithe, Ngai ti Ngai wa itherũ. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti Ngai wa itherũ. Ngai ũrĩa tũhunjagia ti Ngai wa itherũ, tondũ nĩ maitho ma Isiraeli meroreire. Makĩona kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũiyũrĩte iratũ cia thigari, kũiyũrĩte majaketi ma thigari, ma bullet proof. Bwana asifiwe sana. Makĩona kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria kũiyũrĩte ma uniform ma green na thimbũ, no thimbũ ĩyo gũkuagwo ĩkinyĩre Mũisiraeli. Haleluya. Handũ ha Ngai kũreka thimbũ ĩgwe akareke ĩrũmio wega nĩ guoko gũkuĩte. Amen. Guoko gũkuĩte gũkarũmia thimbũ Mũisiraeli akona ĩrĩa nĩ ningũka kũigĩrĩrwo mũgongo nĩgetha hũndũke thiĩ ngarenge nyeki na ngake maturubarĩ. Ngai areka guoko kũu gũkue kũrũmĩtie thimbũ atĩa? Mũndũ mwaganu egũkua anyitĩte waganu atĩa? No agarũrũka waganu ũcio nĩ ũkũũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Ũguo nĩguo Jehova ahonokirie ciana cia Isiraeli. Noguo nĩguo Ngai wa igũrũ egũkũhonokia. Ũguo nĩguo Ngai wa igũrũ egũgũthara. Ũguo nĩguo Ngai wa igũrũ egũkũhotanĩra. Ũguo nĩguo Ngai egũkũruta kĩhumo-inĩ gĩaku akũhonokie. Nyũmba yanyu ĩrecirĩtie nĩ gũthira ũrathira. Haleluya. Ũhĩtũkĩre harĩo makwĩrorere mone ũnyitĩte hinya wa Ngai na guoko gwaku kuorĩo no tũre muoyo, ciana ciaku itũre muoyo. Na angĩkorwo moigaga he handũ ũtangĩkĩra mone nĩ wakĩra na nĩ watagarara na Ngai atigwo arĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndũgũtũra thĩna-inĩ wa kĩhumo gĩaku, nĩ ũkũũtagarara na nĩ ũkuma thĩna-inĩ ũcio, tondũ Ngai arenda gũkũhonokia. Ndũgũtũra mĩrimũ-inĩ ya ndĩra cianyu, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtigũtũra tuohetwo nĩ mawaganu ma ihumo citũ, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũkũmatagarara
tondu turi akuire mutharabaini na thakame gaitĩka mutharabaini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Nacio thũ citũ iria itugendagĩra ũtukũ na mũthenya, arĩa magendagĩra na mathugundagĩra Jehova ũru, nĩtũkũmona hũgũrũrũ-inĩ. Haleluya. Tũtigithũkanĩtio nao tondu megũkorwo makuĩte, na tondu Ngai witũ ti warĩ akuũ, Ngai agũkorwo witũ mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondu Ngai witũ nĩ warĩa me muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo nĩguo Ngai egũkũhonokia, ũguo nĩguo Ngai egũkũruta cioho-inĩ ici, ũguo nĩguo Ngai egũkũruta thĩna-inĩ ũyũ, ũguo nĩguo Ngai egũkuohora. Daimono ikiendaga na itekwenda, ciandĩra na mĩhĩrĩga ikiendaga na itekwenda, ũguo nĩguo Ngai egũkũhonokia. Na we nĩwe Ngai aharĩrĩirie ahonokie mũthenya wa ũmũthĩ. Daimono ciĩroreire na ciuge Ngai witũ nĩ Ngai, ciuge Ngai waku nĩ Ngai, ciuge Ngai witũ nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ gathate wandu karoiga atĩrĩrĩ, andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Jehova, magĩgĩtigĩra Jehova, ningĩ makĩhoka Jehova ona ndungata yake Musa. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai Musa no Ngai agĩtigwo. Haleluya. Makĩonera, uga makĩonera ũndũ ũcio mũnene wĩkĩtwo nĩ Ngai, ũndũ ũcio mũnene wĩkĩtwo nĩ Jehova. Aisiraeli magĩkĩonera, magĩtigĩra Jehova, ningĩ makĩhoka Jehova ona ndungata yake Musa. Makĩgĩa na confidence na Musa. Bwana asifiwe sana. Makiuga na ti-itherũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na ti-itherũ ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Makiuga na ti-itherũ Musa wĩ mwamũre we. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkio wa Aisiraeli ũkĩongerereka, hinya wa Isiraeli ũkĩongerereka. Haleluya. Maitho mao makĩhingũka, makĩona ti-itherũ maya nĩ mawĩko ma Ngai. Ngai arokũhingũra maitho maku, wone gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, wone nĩ hinya wa Ngai, wone nĩ ũtorania wa Ngai, na ũgĩe na kuongerereka kwa wĩtĩkio, na ũgĩe na hinya ngoro-inĩ yaku, na wĩhoke mũgambo wa ndungata ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ maũndũ Ngai akonfirmaga arĩ we, na kũrĩ maũndũ ũngĩ-confirm arĩ we wĩ mũndũ. Ngai nĩwe ũkonfirmaga andũ arĩa etĩte na arĩa aitĩrĩirie maguta. Ngai nĩwe ũkonfirmaga andũ arĩa athurĩte, na angĩenda kũmatĩithia anyararithagia thũ ciothe cia mũndũ ũcio, nĩgetha maguta ma Ngai matĩĩo. Ngai ũronyararithia thũ citũ, Ngai ũronyararithia thũ cia kĩgongona, ũronyararithia thũ cia andũ aya, nĩgetha ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wongerereke na ũgĩe hinya, na ũtĩĩkane nginya itũũra-inĩ, na ũtĩĩkane nginya gwaku mũciĩ, na ũtĩĩkane nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arokũririkanĩra ciana ciaku, na Ngai agũtĩithie kũrĩ thũ ciaku. Mwathani arogocwo. Rũgama na igũrũ na magũrũ maku. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa. Andũ acio a Isiraeli magĩkĩonera ũndũ ũcio mũnene wekĩtwo andũ a Misiri nĩ Jehova, magĩgĩtigĩra Jehova. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai ndeithia gũgwĩtigĩra, Ngai ndeithia gũgwĩtigĩra, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene. Ngai ndeithia gũgwĩtigĩra, tondũ nĩ ũhotanĩire mbara nyingĩ.
Ngai ndeithia gũgwĩtigĩra tondũ nĩ wĩkĩte a Misiri maũndũ ma kũgegania ũkamanina na ũkamang'aũrania maitho-inĩ makwa na ũgatũma ndĩe ndungata yaku Musa. Ngai ndeithia gũkwĩhoka, Ngai ndeithia gũkũrũmĩrĩra, Ngai ndeithia gũgwĩtigĩra mũno na ndũre ngwĩhokete mũno. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga ndikũnyarara wĩra wa Ngai, ndikuorota wĩra wa Ngai, ndigũthatia wĩra wa Ngai, ndikũnũha wĩra wa Ngai, ndikũruma wĩra wa Ngai, tondũ nĩ arandũĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa, na ndikũnoga na ndigũtiga gũgwĩtigĩra we Jehova. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga Ngai wĩ mũtheru, ndoiga Ngai nĩ ũrĩ hinya, ndoiga Ngai nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ ndetĩkia nĩ ũgũtũrũĩrĩra, nĩ ũgũtũhotanĩra, na ithuĩ ti ithuĩ tũgũkua, a Misiri nĩo megũkua, nĩo megũthiĩ hũgũrũrũ-inĩ, nĩo mekũmerio nĩ thĩ, nĩo mekũmerio nĩ maĩ, nĩo mekũninĩrwo indo ciao. Noguo nĩguo tuoiga, noguo nĩguo twetĩkia, nĩgetha tũtũũre tũgwĩtigĩrĩte. Ngai tũhonokie, nĩ kũrĩ maũru maingĩ mathĩrĩirio rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ mĩrimũ tũikĩirio rĩera-inĩ, nĩ kũrĩ irumi tũrumĩirwo rĩera-inĩ, nĩ twaciharũrũkia, nĩ twaciharũrũkia, nĩ twaciharũrũkia, nĩ kũrĩ cioho tuohetwo rĩera-inĩ, nĩ twatuanga mĩnyororo, nĩ twatuanga mĩhĩndo yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twathĩrĩirio gũthira, niĩ ndigũthira, nĩ ngũtũũra muoyo. Nĩ twathĩrĩirio ikuũ, itigũtũkinyĩrĩra, ithuĩ tũtigũkua, twaregera kĩgongona-inĩ na twoiga tũtigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twathĩrĩirio gũthira, nĩ twathĩrĩirio gũthĩna nĩ a Misiri, no tũtirĩ thĩna, nĩ tũgũtũũra muoyo, nĩ tũgũtonga mũno, tũgocithagie wĩra wa Ngai, tũgocithagie rĩĩtwa rĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia. Nĩ Isiraeli meyoneire ũkĩng'aũrania a Misiri, nĩ njetereire kuona ũkĩndũĩrĩra kũrĩ thũ ciakwa, nĩ njetereire kuona ũkĩhũrana na thũ cia kĩgongona, nĩ njetereire kuona ũkĩnjehereria irumi ciothe iria numĩtwo nacio, nĩ njetereire kuona ũtoorania waku Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ, ndoiga Ngai ũndirikane, Ngai hotanĩra, Ngai ndirikana, ndirikanĩra rũciaro rwakwa, ririkana ũtungata ũyũ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Magĩtigĩra Jehova, monete mawĩko make, nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũnene waku, nĩ tuonete ũtoorania waku, nĩ twakũinamĩrĩra mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtoorania witũ. Twanĩrĩra twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, twoiga we wĩ mũtheru, twoiga we wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga we mũtheru. Nĩ tuonete mawĩko maku, kũrĩ mĩrimũ yathĩrĩirio kũrĩ ithuĩ, twamĩcokia kũrĩa yumĩte, twamĩcokia kũrĩa yumĩte, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakanja mĩrimũ yothe, twakanja mĩrimũ yothe, twakanja mathĩna mothe, twakanja ikuũ ciothe,
twasicokeria Misiri ona matũteng'eria matiĩtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ nĩwamũkĩrĩte igongona ritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we mwene thayũ, we mwene riri, we wohoranaga, we ũteithagia andũ aku. Nĩtuonete ũhotani waku, nĩtwakwĩhoka mũno. Ngai nĩtwetigithũkania na ihumo citũ iria itũmaga tuorotwo, nĩtwacikararia, nĩtwacikararia, nĩtwacikararia. Twoiga ithuĩ tũrĩ arathime, ithuĩ tũrĩ a rũciaro rwa nyũmba ya Daudi, rwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe, tũgetigithũkania na magongona mothe manarutwo ihumo-inĩ citũ. Ithuĩ tũrĩ ohore, ithuĩ tũrĩ ohore, twoiga tũrĩ ohore, twoiga tũrĩ ohore, twoiga tũrĩ ohore. Anĩrĩra tuge tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ohore, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore, tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, uga thutha wakwa na uge na hinya, ningĩ makĩhoka Jehova. Uga na hinya, ningĩ makĩhoka Jehova. Ona ndungata yake Musa. Ngai tũteithie gũkwĩhoka, tũtikwĩhoka indo citũ, tũtikwĩhoka marĩtwa maitũ manene, tũtikwĩhoka ngumo ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo. Tũkwĩhoka Jehova Ngai witũ mũnene wa ita, ũcio nĩwe ũhonanagia, ũcio nĩwe wohoranaga, ũcio nĩwe ũteithagia andũ ake. Amũkĩra hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, iyũkia Roho Mũtheru, wĩ muohore mĩrimũ-inĩ yothe, wĩ muohore mathĩna-inĩ mothe, nĩ tondũ wa kwĩhoka Jehova. Ciana ciaku nĩ njohore, nĩtwetigithũkania na ikuũ, nĩtwetigithũkania na mathĩna, nĩtweyohorania na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ ohore ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ, hũrĩra Jesu witũ rũhĩ rwega. Uga Ngai ndeithia mũno gũkwĩhoka wewe wiki, wewe wiki nĩwe ngwĩhoka. Nĩndaigua na nĩndona ũrĩa wekire a Misiri. Ngai thara kuma gĩkuũ-inĩ, kuma mathĩna-inĩ, kuma mbara-inĩ ciothe. Ngai honokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ambararia moko maku na igũrũ na ndũkae kũnoga. Uga thutha wakwa, ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Aisiraeli. Ngai honokia toguo wahonokirie Isiraeli. Honokia ũgo-inĩ, honokia ũmaraya-inĩ, honokia ũici-inĩ, honokia waganu-inĩ, honokia ũhinga-inĩ. Njehereria muku Mwathani, handa wendo thĩinĩ wakwa. We wahonokirie Isiraeli, honokia maũndũ-inĩ mothe marĩa maragiria twaranĩrie nawe. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai, nĩ tondũ we nĩwe hinya, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Honokia mathĩna-inĩ maya ma kĩhumo gĩakwa. Ndĩtigithũkanĩtie na kĩhumo gĩakwa, ndĩtigithũkanĩtie na rĩĩtwa rĩrĩ nduĩtwo. Ndatheria rĩĩtwa rĩrĩ na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Niĩ njĩtagwo nĩndeyamũrĩra Ngai, nĩndatheria rĩĩtwa rĩrĩ, nĩndarĩamũrĩra Ngai, nĩndeyamũrĩra Ngai, na ndoiga ndirĩ thira, nĩngũtũũra muoyo. Ngocithagie mawĩko ma Ngai, ngocithagie rĩĩtwa rĩa Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ahonokirie Aisiraeli.
Uguo niguo Jehova honokirie Aisiraeli akimaruta moko-inĩ ma andũ a Misiri. Ngai nduta moko-inĩ ma ndĩra citũ. Ngai nduta moko-inĩ ma ndĩra citũ. Ngai nduta moko-inĩ ma kĩhumo gĩakwa. Oguo wahonokirie Isiraeli nigetha ngũgocithie, nigetha ngũtĩithie. Nduta moko-inĩ maya ma andũ arĩa aganu, ma andũ arĩa ehia, ma andũ arĩa matarĩ athingu, ma andũ arĩa marĩ muku na wĩra waku. Nduta moko-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai nduta moko-inĩ maya ma gũtũũra nyarirĩkaga, ma kwambagĩrĩria maũndũ magathata. Nĩ ndarega ndikũhunithia rĩngĩ. Nĩ ndarutwo moko-inĩ ma kũhunithia. Nĩ ndarutwo moko-inĩ ma mathirĩ. Nĩ ndarutwo moko-inĩ ma mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we wĩ muohore na wĩ mũrathime. Uga ameni. Sema amen. Ugai ndĩ muohore na ndĩ mũrute moko-inĩ ma Kalidei, moko-inĩ ma Misiri. Na Isiraeli mahotanagĩrwo nĩ Ngai. Mũisiraeli ahotanagĩrwo nĩ Ngai. Ngai hotanĩra, Ngai ndirikana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndetĩkia ndĩmũkũre kona. Ndetĩkia ndĩmũkũre kũna. Ndetĩkia ndĩmũhonu niĩ. Ndetĩkia ndigũkua niĩ. Gĩkuũ kĩrĩa njathĩrĩirio nĩ a Misiri aya marethana na niĩ mũthenya na ũtukũ, niĩ ndigũkua. Ndagĩcokia na kũrĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manyararaga maguta ma Ngai ndacokia thĩna na kũrĩo. Arĩa matagararaga ndungata cia Ngai ndacokia thĩna na kũrĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ugai ameni. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndamũtigithũkania na mathĩna mothe ma ndaimono, na ndamũtigithũkania na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndamwĩtĩrie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kiugo kĩa Ngai kĩmũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na wega wa Ngai ũmũigane maũndũ-inĩ mothe. Ũrorĩithio nĩ Ngai, ũromenyererwo nĩ Ngai, ũrotũũra wĩhokete Ngai, ũrotũũra ũtwaranĩte na Ngai. Ngai arogũturĩra njĩra maĩ-inĩ. Ngai arogũturĩra njĩra werũ-inĩ. Ngai arogũtuthũrĩra ithima werũ-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We nĩ ũkũrigithathwo nĩ ciana, ona nĩ ũgũtuo nĩ ciana. Maciaro maku matiĩhuna, ciana ciaku itiĩhuna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũrathime na wĩ mũririkane. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen na tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ. Ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna igongona ũrenda kũruta, nĩ ihinda rĩa kũruta sacrifice only. Ũngĩkorwo wĩna igongona ũrenda kũruta, ndũkandehere na haha wabici. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa deliverance. Ikia harĩa ũrona handĩkĩtwo ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice. Sawa sawa. O tũgĩthiaga na mbere na mahoya ma deliverance. Nĩ andũ angĩ matitaũkagwo nĩ deliverance tũkoragwo tũgĩka. Andũ metagĩrĩrwo deliverance to mũmenyerete ya kũgũithio thĩ. Haleluya. Ĩro ũcio mũriganĩtie gũkũ tũthiaga ũguo na tũrĩ ohore. Ũngĩkorwo wĩna igongona ũrenda kũruta rĩa mũthemba wothe kana igongona rĩa ngatho, ikia harĩa ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na ũngĩkorwo wenda kũhũthĩra namba ciakwa cia thimũ ciĩho, ũngĩkorwo wenda kũhũthĩra paybill namba ĩho, nĩ kwandĩkwo haha kiumia gĩkĩ nĩgetha mũikare mũkĩmenyitaga. Igongona rĩothe ũrenda kũruta ũrĩtigithũkanĩtie na tithe na offering sacrifice. Ũngĩkorwo wĩna sacrifice wĩ nayo ũrenda kũruta, nĩtũme thimũ-inĩ kana paybill namba-inĩ kana thimũ-inĩ ciakwa nĩ ũgũciona, ona kana thimũ-inĩ ya our mom Reverend Rachel.
Irungu kai rwimbo ruthirire. Ici nĩ ngatho ngũgũcokeria okuma ni ria kigongona kia Ngai thiini wa ithanduku-ini ria sacrifice. Undu uria mundu erirĩirie ni ekwo guo na amukire guo thiini wa ritwa ria Jesu. Igongona riothe waruta ndunaruta ni tondu wa Bishop John Githiri, waruta ni tondu wa Ngai. Ngai akuririkane na akurathime. Aria marutaga thimu-ini na aria marutaga paybill namba-ini, Ngai amuririkane na amutoranirie. Aria tuli nao mwena wa online channel yakwa ya Bishop John Githiri na mwena wa Theophilus TV, Ngai witu amurathime na amwike wega. Mukihuthira paybill number, mukihuthira namba yakwa kana ya Reverend Lecho, mutikahuthire namba ingi, ni paybill number kana namba ciakwa na cia Reverend Lecho. Namba icio nocio cietikiritio tondu tuli anime na tukirio tuingi, no Ngai witu akirio mutugi. Ni tuonete ona ya witu kumutigeke Ngai witu ni mwihokeku. Ngai amurathime muno muno na mwike wega maundu-ini mothe. Ni tondu wa magongona macio na ni tondu wa wirutiri wanyu, Ngai arathime wira wa moko manyu na Ngai amuohore na undu uria mundu ekugirite aigue ni awamukirite thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare thi. Thiini wa kiungano-ini gitu gia Theophilus, Pastor Carlo na Pastor Dani ni maikarire thi na Pastor aciari angi na makiuga ni gukugia na kiungano gia thiku ithatu thiini wa itura ria guku Njatha-ini. Na undu ucio ni ukuhiriirie muno na wi hakuhi muno. Nigwendaga kanitha wa Njatha-ini wirutire muno muno makiria. Na nginya kiungano githire ngukorwo ndi guku ni undu wa kugeria guthinga mianya iria mukoretwo muturaturite mabati. Na ngikorwo ni uramenya waragia ugathukia undu tiga kwaria. Angikorwo ni uramenya waragia ukonuha tiga kwaria. Ni ihinda ria andu kwimenya na gwitaukwo. Mwathani arogocwo. Uguo gukorwo ndi guku mahinda maria Ngai ekundeithia na mahinda maria Ngai ekunjatha nigetha tutigirire wira ucio ni warutika. Hari undu kwenda ku request, no nyende mwihe thiku cianyu mutegutinda mukibuatwo ni mundu. Mumenye thiku iria muriukaga mahoya, prayer and fasting. Gukage andu 5, 10, 6 o muthenya. Sawa sawa, mutegutinda mukibangana, ndukabange andu na grupu. O mundu ni agie na ruo na wira wa Ngai. Sawa sawa, mugoka mundu agatinda akihoya, tukihoera kiungano kiu na ti watho. Ni mundu aigue na murigo uriku. Ungikira watho mahoya-ini matitwikaga mahoya.
no ungirekereria andu magie na freedom mundu ehinge kuria na kunywa ihinda riake riakinya undu ucio ni ukoragwo wi mwega. Undu uria ungi tutikugerera andu matuku ma kuhinga kuria na kunywa, tutikugerera andu matuku ma kwihinga kuria na kunywa. Leke tuhoe o nginya kiungano githire. Nituranyitanira no tutikuga ati twi prayer and fasting ya 3 days 4 days 5 days asa. Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia na maundu macio mothe ni njui ni meguka wega. Undu uria ungi ni gwenda andu merutanirie muno uhoro-ini wa andu gwithomagira kiugo kia Ngai na kwimatheria kiugo kia Ngai. Ndukae kuriganirwo ni kwimathagiria kiugo kia Ngai na gwithomera kiugo kia Ngai. Nditoiguanira andu a Ngai ugethomera kiugo kia Ngai no kematheria Ngai. Undu uria ungi kwenda kuongerera na tiguo munene muno tiguo munyinyi muno, nginya kiungano githire makanitha ni marekwo mambe mahuruke fellowship iria cioyagwo life. Makanitha mothe mundu enda gwika fellowship ni ekire kwao sawa sawa, nginya kiungano kiambe giki atia nigetha na ithie twambe tuheo time tuhiuhie twifange kana tiguo. Ni muranyita uria ndiroiga uguo fellowship uguo ni Pastor Rufia ni ekire fellowship gwake akihoera kiungano na agitira andu aitura riu. Pastor Dani taguo, Pastor Wagituko taguo, Pastor Reverend Lecho taguo, Pastor Lucy taguo. Twambe turugamie fellowship cia makanitha o nginya riria kiungano kiugie gucoka na thutha na tukorwo twabanga undu uria ndirenda kubanga uhoro-ini wigie programs sawa sawa. Nitwaiguanira uguo angikorwo ni inyu murokaga rucio mutikamake inyu no mugo tondu mwi kwanyu. Tuesday aria marokaga ni mathi kwao, aria angi ni mathie nigetha tukuithie andu murigo wa kuhoera kiungano andu matekunoga. Tariu Pastor Rufia ungituria fare aria mahuthagira guka guku ni mbeca nyingi no ngiaga kumacaira nduri undu ureka. Ungirora mundu ta Pastor Mukuha ni ahuthagira mbeca nyingi, ungirora mundu ta Pastor Karo na niguo merutanagiria. Ihinda ni rigukinya na Ngai ni egututeithia na ni egutwihokera indo cia kuruta wira tumakorage makanitha-ini mao kana magakorwo na computer mageka fellowship kwao magatuma link igathie riera-ini. To maundu ni makihuthi kana tiguo, maundu ni mahuthire. Uguo pastors othe aria twi nao makanitha-ini mothe o mundu ni agie na computer yake ya kuingira live. Gutiri mundu muhingiririe kuingira live, gutiri mundu kugiriririo kuhunjia riera-ini. No ngarikiriria agithire riera, no ngarikiriria irungu wewe na iratu cia blue, no ngarikiriria kahura wewe na iratu cia black. Bwana asifiwe sana. Githitiri andu othe makanitha mothe ni ndamahingurira kuingiraga live o njira ria mundu ekwenda kuingira nayo. Bata ni ndugathukie wi na ndugate kione no tigutwikage 44 no mangiingira live, Njatha-ini no mangiingira live, Kawangware no mangiingira live. Asa na aria matari na hinya ta Pastor Rufia no tukumagurira computer. Mwathani arogocwo onao makaingirira live kuu sawa sawa na makagia na kamera. Wira uyu reke ituuhuthanirie na tondu wendi wakwa ni kuhunjia kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na wendi wakwa ni ndumiriri ni wekinyire andu aingi, reke itugerie kuhuthiria andu acio rugendo rukarutuko rwi ruritu wa gituko ruko rwi ruritu na ndi maroraga uguo na macoke moke guku akinyuaga chocolate no ararorwo uru uyu okire kuria kana okire kunyua chocolate agikira cai tuciko twiri munake ni muitangie anyua tuciko twiri gwake anyuaga uu andu ni fani tondu kirindi ni kinyotu na ndamwira kirindi ni kinyotu na njira ya gwika uru. Bwana asifiwe sana. Ndukanathirikanie mundu wa Ngai, ndukanorote mundu wa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wagituko toka uyu ni niehete wira guku anogia na manama mukageria kuga haki yetu inyue ithe mutikie njui mukageria kuga ki
haki yetu tucokerio pastor anogio no kumwira ngamwire kiatia athie na tondu ni araruta wira wa Ngai ri tondu ni araruta wira uria ndimuhete ri mutirekei pastor witu arute wira kahora mwathani erogoco wagituko ndukagayania andu aya nyitithania andu aya haha hena aguruki ndeto tirathomira mandiko-ini mitambo-ini muthenya ungi haha hena andu ega niguo mandiko moigite ekana tutiare mitambo-ini na inyue tukigwa wi muguru no tiwe ni ucio ungi muriganitio ugoka rucio we wi mundu mwe niguo mandiko maratwirire Bwana asifiwe sana andu aya ni andu a Ngai ngoro ici menyerera meciria mandu aya menyerera mwathani erogoco na ndukabange ngurubu yaku ti kugie timu wa gitiko na timu irungu timu kahura ni kwaja timu kahura mureciria timu kahura ngio ya andu aria araihu guku kanitha-ini tungibangio atia akige kwe andu a rika riake kana mundu ndathiana uria caici igana timu neno Theophilus ya gutungata Ngai kigongona gia gutungata Ngai wendo muingi Bwana asifiwe sana na hinya muingi ukaha pastor Gathu na irungu Bwana asifiwe sana nyitirirai mutumia uyu sawa sawa nyitirirai mutumia uriku haria bacia mutikamwitigire mwire na haha na toturani tukunyitirira ri niwe obacitie nao mabacio kamera ni mwafa ni mabacia cokaniriria andu aya njuko ingi ni itige kunginyira citambite kugerera moko-ini manyu muri atatu ndi haraihu muno na kuheo uhoro wa chocolate mwathani ndi kuraihu mau gioka kunjira ati chocolate ati anga ni iraitangirwo ta makaranyuire tuciko twiri bishop mona nyie makumutari thoni majuko ingi kundehera wabici ya bishop no uyu tarutaga maitho agikoma mwathani arogoco Ngai arotuteithia njuko ingi abagai mugacininira haha Bwana asifiwe sana abagai mugacininira haha bara ingi abagai mugacininira igicoka guka wabici uguo rutai wira mwi kindu kimwe na timu yanyu ya kigoco mwibangei tondu kuri uria ndirenda mwarimo ni kwibanga ni hanyu sawa sawa mwibange na nyimbo ikaino nyimbo cikuharurukia presence ya Ngai ndunginjira ati ni kiria ni rwimbo rwa kigoco uratuinithia ha irungu ati nenda hinya wa Ngai uikuruke ndendire kurio ni nyamu mwendwa ngwe no yuke asa ndingiuka riu rwimbo rwa Suleimani ruinagwo hindi ya semina ya couples mwathani erogoco uguo mukuranage mahinda na ki na mathaa Ngai amurathime na mwike wega Cherinde witu ni jetereire ripoti yaku nduri ripoti uri wahe ona imwe ya atumia gukubuta wira mbere ya muthuri waku na mbere ya pastor na mbere ya assistant pastor Ngai amurathime na mwike wega ikarai thi wendo niguo njaragio horo waguo na niguo gutura njaritie horo waguo na gutikagie mundu ungigeria kumwaturania mutikagie na muthutukanio wa iruka mwathani erogocwo ndugatire mundu mauthi Ngai witu ni wendo ona guoka mundu muhutu munyite ogeni guoka mundu muthini munyite ogeni guoka mundu mutongu tiga kumuinamira ukimwiraga how are you sir nituiguanira andu othe maitho-ini manga ni kindu giki mwini wa rwimbo ateithirwo ni Ngai akiuga atiriri gutire gitonga kana muthini gutire ithuothe ni yako mwathani erogocwo o mundu area yake akorwo ni uramukira mucara na nduri wira urutite menya ni kurira urarira Ngai ng'uru aria hete wira wa guthambia kwa matirathambia na ni maramukira mucara nie ti nie maraheria ninga
wagitukwa kone ndimuheaga tigiti ndamuhe tigiti age guka kuhunjia nie ti ni araheria nenga mwathani arogocwo nie nduri kindu gya kwara itanga mwathani agocwo nituraiguanira hari ohetwo wira ruta wira wega ugocithie Ngai no ti uteithie bishop sawa sawa no rute wira witigirite Ngai mwalimu nigukunengera sector ya macini ici cia cino ringi niwe ukuriha ino macini ne maracinire speaker no ne ngiri na ite ndiri goro ne ngiri na ite na riu no ifocirwe cenjio seti yothe tondu ni indo cia Ngai reke inde mwiri horo ria wa mama manati gutulika no ikwo repair no nyumba-ini ya Ngai ndiri kindu ngekira kiraka thiini wa nyumba-ini ya Ngai tondu Ngai no ahote kuhe speaker nginje mwathani arogocwo uguo ndigwikwo repair na ndigwikirwo kiraka ni kugurwe nginjeru ona nie thuti iria ndihumbite ndiikiraga kiraka ngitaru uguo kiria ndiragocithia Ngai nakio gitigwikirwo kiraka ucio wira ni ndegete ni mokite na makoiga ngamera no haitafanywa repair wacha tununue ingine ikitaka kuchomeka ichomeke sawa sawa nyumba ya Ngai ni imenyererwo ta nyumba ya Ngai nitwanyitanira wakora macini ici tiga gucihura na mayo gita mai asa ni imenyererwo to cia hutia mai ni thina icikoragwo irethu cia mai ungeta kunuha we ukawitiririe tu mai cia thuka no tukugura ki no tukugura ingi no ni imenyererwo mwalimu macini ici ni imenyererwo ni cia mbeca nyingi makiria moria tungiciria ni imenyererwo muno na irorwo wega ni tukugia na mwalimu wa gutrain andu aya na ti andu othe maria bataga kuria iguru haria iguru itikageria mundu ucio mundu umwe kana andu aria marakioya kamera na kina kini muri kiaragia na hau mukamenya nigetha wira ucio wothe uhuthe sawa sawa nitwaiguanira kamwamaka kamuraigua ta mutega gwathika na niki muraina moguo mundorete mugagwetereire uthie we ni ugutwitikia watuanete tukihituka kwina mweri we Ngai amurathime na mwike wega nigetha turathimwo ni Ngai no nginya mundu o mundu arute wira uria wi wake na wira uria nguhete nie ndietagia mundu wira mundu niwe ucokagia wira wa abici ona tungatiri aria twana korwo nao othe nio mathiaga makandiga na ndire itethaga ria mbere ria keri ria gatatu ngakinyia horo ha ngakinyia horo hau nie ndire mundu nyingataga kigongona-ini kia Ngai ona ria wonaga magithiruka makirugaruga ni kwiruta meruta tondu ndire rurimi rwa kuruma rurimi rwakwa ni rwa kurathima na angithia coke ta kuri ingi muno mahurite thimu na kwanja mahuraga thimu makinjitaga dadi o uria manjitaga tene katanginjita githiri nigetha nyone ha kumurutia no ri mundu agigwetire baba ugwika atia umuthinikanie ni umwire karibu mwathani arogocwo tukaigua wina thina nie ti ni johanagira ni Ngai wohanage ni ukuririkana maundu maria ndariti sa nigetha ngona Ngai ri githe tigega ona ni ngerekie ndanagererio ruo-ini ni aya katigwa gituko no ni ndiririkanaga na ndikairio ngoro ni mwana ndirereire wa kiroho ona ngikangera ngero iriku o ta uria utangeirio ngoro ni mwana waku mwathani arogocwo ndikairio ngoro ni mundu njoete kina ndugu ngaitiriria maguta ndingeirio ngoro niwe mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na ngigimara ukianjira na riu mutheri ni ndenda unyonie ha gwaka no ume mundu wako ukumwira ni haria Ngai akurathime just only that no horo cio geka atia no bara ni inyue mwena cithie tutire namba mwathani arogocwo Ngai witu amurathime muno na amumenyerere rugama ina iguru githomo ni kinene kiria ndoka nguite aria me thiini wa ma ta uria nduraga ndi thiini wa uria wa ma marugendo ndi rwa thina ruru ni rwa mathina thijuini mutigetigire kana
tuĩke cionje tuĩkai njamba cia ma rũgama hina hinya ta thigari cia Jesu mwĩna ũrũmwe na ũcamba andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe muoreire nĩ thĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai rĩao no mwaki ona tocio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake no mwaki oneke atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ no Ngai rĩake no mwaki ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai rĩao no mwaki ona tocio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake no mwaki oneke atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ no Ngai rĩake no mwaki ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai rĩao no mwaki ona tocio iki mũndũ wothe ũrĩa mwĩia Ngai rĩake no mwaki oneke atĩa kana atĩa arĩkia kuma thĩ no Ngai rĩake no mwaki mwaki Jerusalemu njeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwe tũraga yetereire nĩkĩo ndoimire thĩ ĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma naguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyotigwo iwega rata njerekeire muoyo-inĩ Jerusalemu njeru gũtirĩ kĩndũ ngwenda kiumanĩte na thĩ ĩno ndĩna igai rĩa muoyo yo ndĩna kĩeha nĩ andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega iguoya na rĩaremi Ngai rĩao no mwaki Jerusalemu njeru mũciĩ wa baba witũ ũrĩa mwathani oigire nĩ athiĩ gũthondeka andũ a gũikaraga ngoro cia andũ arĩa atheru mũciĩ ũcio nĩguo njũĩ na nĩguo ngoro yakwe tũraga yetereire nĩkĩo ndoimire thĩ ĩno na ngĩtiga kwĩhoka mawatho ma gũkũ thĩ rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wa ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo rĩrĩa thĩa menyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki yo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra igenyo. Thank you. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Either kiumia gĩkĩ kana next week Ngai witũ agonfamĩra nĩguo ngũkorwo ngĩthondeka maguta ma mwaka ũyũ na tũthondekagĩra maguta maitũ gũkũ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga ngoiga ndirenda nginya andũ a wĩra kana mũtiũĩ kandi mũingataga nginya nawe ngakwĩra ũthiĩ na ndũkehũgũ
Ani pastor wanyu na agathika kwanja thiaga ihenya ekiraga turaba na garukia turaba hindi iyo ni gukorwo ngiruga maguta guku na ndire kundu kungi ingirutira igongona ria maguta ona nginya riria ngakura Ngai angikanjihokera gukorwo ngimaruga na ngimathondeka ndimathondekagira ku no ni ngucoka ndekererie undu ucio kuri andu aria megukorwo mari agima kiroho-ini mari athuri mari atumia mari atungatiri tondu ni ndikoma mbirira-ini ri undu ucio ndakiutwara mbirira-ini uguteithia u tanjirai uguteithia u muticokie kaburi-ini no Ngai akigocagirwo kuo na tondu Ngai ni akihete ugi wa kumathondeka magutari na kumarugari na ngumarugira hatiri na tuoina tunini ha ndiro na hata tawinamo tajira tutare mai maguta tajira mare me kuri nduro-ini mwathani erogocwo uguo ni tuko tugithondeka maguta meru tondu maria makiriho makiri mathiru mwathani erogocwo na tutithiaga kugura nduka-ini tuthondekaga uria Ngai witu athanite thondekaga uruo uria nyonetio ni Ngai mwathani erogocwo uguo maguta maria tuhuthagira kiungano-ini gitu gia Theophilus Church marugagirwo guku mathondekagirwo guku matukanagirio guku mahoyagirwo guku na hindi iyo ngiigua werwo uinuke ri ndukanjire we ugukite kurara tondu guo mwendaga kunguhiriria ndakwira uinuke we uinu takimani kungia ngoka kugeithia ndadi ndirenda ngeithi kama ni wakati wa kukataa salamu nimekataa wewe unaenda tu na ndagwita goka ihe mucoke mugendire mwathani ndiri mutongoria ngakuingata ngacoka ngagwe githe Ngai to Ngai na tondu maundu mothe mathiaga na uria Ngai witu abangite ni gukorwo ndi guku na ni gukorwo itekwenda kugiwo muno nigetha hote guthondeka kana kuhaririria igongona riu ria maguta no wa mwana wa gituko ukahaha atigatigwo hatari mundu na ndamaruta kiboko na hindi iyo niwe ndigeire ki wanasi riria thia menyire ni ndakararia watho wa muthama kiwayo uria witagwo ngoma mbiriirie kunjigirira ige otigwo iwe garata muoyo-ini Jerusalemu njeru nie ndirĩ kĩndũ ngwenda Naomi rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho wa mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma mbĩrĩirie kũnjigĩrĩra nyotigwo iwe garata njerekeire muoyo-ini Jerusalemu njerũ niĩ ndirĩ kĩndũ ngwenda na thĩ no ndĩna igai rĩa muoyo ndirĩ kĩndũ ngwenda na thĩ no ndĩna igai rĩa muoyo rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma ũguo thĩ yambĩrĩirie kũnjigĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndona pastor wanyu nĩ mwathĩki ndaingĩraga safe-inĩ yakwa ngwetereire ingĩre anjĩre aheo rũthanũ ona igua kiuga ndarona ti atĩ ndaramona ngumenya ndangĩingĩra hau. Bwana asifiwe sana. Maya nĩmo maguta ma mbere thĩinĩ wa Theophilus Church na ndimaninaga mena mĩaka ĩrĩa kanitha ĩnamo. Maya nĩmo kanitha maguta makwa ma mbere gũthondekera thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na ndimaninaga no rĩu nĩngũmathengia. Bwana asifiwe sana. Tondu nĩ tũgũgĩthondeka mangĩ meru mĩaka ĩyo yothe tũtũrĩte. Maya nĩmo maguta marĩa ndathondekire ma mbere na ngĩmaiga
mature mari kiririkano harĩ niĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ ndieciragia nĩ ngũhota, ndieciragia nĩ ngũmenya. Na ũngĩmanungĩra nĩ mũkwenda kũnungĩra, tareke ndĩmũitĩrĩrie tũnini mũtikoige, tareke ũnjĩre kana nĩ matete thaha. Wĩhake ũkĩnjĩra kana nĩ matete thaha. O ti andũ anyinyi mekwendaga maguta original. Tũtũngũmũhe tũnini, tũtũngũthima. Andũ a Ngai. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrenda? Aya, kamuma bataru andũ a Ngai. Nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio Ngai nake Jesu akimwira na madingai-ini ukanyona. Kwa Mwathani kuria tũtwara. Jethero kaĩ nĩkĩ? No igua ta matete thaha mena mĩaka ĩrĩa kanitha ĩnamo. Ndamathondekire twahingũra kanitha mĩaka thutha wa mĩeri ĩna. Good. God bless you. Andũ a Ngai matirĩ guoya, matiĩtigagĩra. Uciga no nginya agĩre. Ona ũrĩa ũngĩkũgĩra thutha wake no egwĩka atĩa? Na inyuĩ nĩguo kamũroka? Haya. Na Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno thutha mũraika woki
Pontio Pilato nake uciamo sirithie akimurio Ngai nake Jesu akimwira na mandĩka-inĩ ũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilato kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ndikuona Jesu agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye Ye sana uguo ngwenda gũgũkuonia maguta macio ngwĩre maya nĩmo maguta maitũ ma mbere gũthondeka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na nĩ makũrũ na Ngai nĩamamenyereire na ũguo tũgũthiĩ gũthondeka maguta maitũ mwaka ũyũ na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia tondũ makanitha maitũ nĩ maingĩhĩte. Nĩnjũĩ Ngai nĩekũndeithia ũrĩa ngwĩka na matihũthagĩrwo nĩ mũndũ itaheanĩte rũtha sawa sawa. Ũguo ũngĩũka ũkorwo gĩkũhaka maguta ũkamwe etere no ingĩmũnengera ndĩmwĩre haka andũ a maguta nĩekũha no itamũnengerete nĩ watho egũkorwo agĩka atĩa akiuna. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Nyita sadaka yaku ũguo no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũhoe ndĩkie. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na rĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na rĩmenyerere ndũgakorwo rĩkuga getona Oh,
Twagutia muno Ngai witu na twakwambararia ni tondu wa tha ciaku. Ni thengiu ni tondu wa igongona ria muthenya wa umuthi. We waraga metha uyari imeho. Ni thengiu ni kuohora andu aya. Ni thengiu ni tondu wa andu aya kumatigithukania na ihumo ciao. Ni thengiu ni tondu wa kumatigithukania na thu cia miturire itu na miturire ya maundu mothe. Watutigithukania nacio ni tondu ni uri tha. Watwihokera uturo mweru ni tondu wi Ngai. Moko-ini maitu ni tunyitite icunji citu cia 10 na tukanyita mihothi itu. Ni kuri andu turanyitanira nao mari mwena-ini wa online na angĩ tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ona ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Njetha-inĩ twĩ moko-inĩ maku. Twahoya gũtherio na kũrathimwo nĩwe. Nĩ kũrĩ marahũthĩra thimũ ciakwa, kũrĩ mekũhũthĩra paybill number, ona kũrĩ mahũthagĩra account number. Igongona rĩrĩ rĩothe nĩ rĩmwe rĩa gũgũtĩithia na rĩa gũkũgocithia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Kei tuge amen. Turehe indo citu nigetha turikiririe hau hangi. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe akinya itũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ teikenegĩtina kĩmwe amatarire akĩmathaithaga akĩmeraga twarĩ na Musa mabatithĩirio itinere Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa mothire Ngai cia mĩhianano makĩruga iruga mathegoce agĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua agĩcoka magĩũkĩra kũu nacio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23 na ithuĩ tũrĩa twĩre kũmakĩra Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani ũkanigetha tũhoe hamwe. No wende kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani ũkanigetha tũhoe hamwe. Na ũngĩkorwo wĩ hau ũrĩ mwena-inĩ wa TV kana mwena-inĩ wa online, tuge hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũhoe hamwe, na Ngai witũ nĩ njũĩ no egwĩka maũndũ mega. Hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo ũhonokagia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. We Ngai nĩ kũrĩ andũ ũrahonokeria mĩtambo-inĩ ya TV, nĩ kũrĩ andũ ũrahonokia mwena-inĩ wa online. Jehova ndamaiga moko-inĩ maku, njĩtĩkĩtie wĩ Ngai nĩ moimbũra mawĩhia na mawaganu mao na metĩkĩra gũkumbũra gũkũ thĩ, makinya gwaku igũrũ nawe ũkamoimbũra. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũtũũre ũmarĩithĩtie na ũmamenyereire, wega waku reke ũmaigane. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya mahonoka na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya metĩkĩra kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndamanengera na harĩ we Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkũririkania mwandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na mũthamaki wa thamaki na amathĩrĩrie Roho Mũtheru, amarĩithie, amarute na amathomithie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha magatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia.
wega waku reke tuigane na kiugo gĩaku reke gĩtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Kei tuge amen. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, tamũrore wega na ũmũhũgũkĩre wega, ti ũmũrore ũguo na matharau. Kũrora mũndũ nĩ kũmũrora ũguo, no ti kũmũrora ũguo. Mũrie wĩ mwega, Jehova akũrathime na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndũmĩrĩri ĩrĩa nyuma nayo no ĩyo ya gũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ke ngũthuke kwa nyina wa ng'ania ĩ, ngarore kana ekuo. Nĩ wamũkora ekuo? Ona ithe wa ng'ania ekuo? Mwĩre wĩ mwega, nĩ niĩ ndakũrehera ndũmĩrĩri na njĩtagwo mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũririkanĩte na Ngai nĩ akũhotanĩire. Tũũria ũthingu na ũtheru nĩgetha ũkona Ngai. Tĩĩa Ngai, wĩtĩkie Ngai, umbũre Ngai, na ũtĩye ndungata ya Ngai. Wĩtĩkio nĩ ũkuongerereka, mawĩko nĩ mekuongerereka marĩa Ngai aharĩrĩirie igũrũ rĩaku. Njĩtagwo mũrata wa Ngai na ndĩrenda kwĩyumagĩrĩra. Kĩrathimo gĩkĩ ndwarĩre mũndũ ũngĩ, ti gĩaku wĩ wiki. Niĩ nĩ ndathiĩ. Mũrie wĩ mwega, mũrata wa Ngai, nĩ niĩ ndagũcerera na ndoka nguĩte thayũ na umithio, ndoka nguĩte gĩkeno nĩ kũgĩa na mũrata ũngĩ wĩtagwo mũrata wa Ngai. Ona niĩ njĩtagwo mũrata wa Ngai. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre Ngai nĩ akwendete na nĩ akũririkanĩte. Njĩtagwo mũrata wa Ngai na njĩtagwo mũrata mũrathime. Ndathiĩ kũrathima na handũ hangĩ njoke ndĩinũkĩre. Ameni. Ũtigĩre nĩ wona mũndũ ũngĩ, ndũkarathime mũndũ ũmwe maita merĩ, nĩ ũgwati. Mũgeithio mũrie wĩtagwo atĩa? Nĩ akũhe marĩtwa make merĩ. Wĩtagwo atĩa? Mwathani arogocwo. Mwĩre Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwĩre niĩ ngũkĩte o gũkũrathima, ngũkĩte nguĩte thayũ, ngũkĩte nguĩte gĩkeno, ngũkĩte nguĩte wendo. Na tondũ nĩ wamũkĩra kĩrathimo, wĩ mũgitĩre, wĩ mũmenyerere na thakame ya Jesu Kristo, wĩ mwĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na niĩ ũrona haha rĩ, ndorete USA, ndorete Canada, ndorete mabũrũri ma nanja. Kwĩna arata aingĩ kuo a Ngai, tũmetaga arata Ngai. Tareke ngeyoere ndege, nyambararie moko makwa na igũrũ, ndathime andũ aya arata Ngai arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ Theophilus TV
nitumwendete na twitagwo arata Ngai kigongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ nĩyo nyina ya Theophilus Church ciothe thĩ yothe ciothe Kenya yothe na noyo nyina ya Theophilus TV. Gaka nĩ kamũciari karĩa gatarumagwo ona kahĩnja ona kahunyũka nĩ gaciarĩte wega. Ngai amũrathime inyuĩ arata Ngai, inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jehova aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mere ta tũrorei wega, niĩ nĩ ndĩroka kũhunjia Ngai kũu o hau ũrĩ. Nĩ ndĩroka kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndĩroka na ndiraikara kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete, nĩ mũtũnyitagĩrĩra, nĩ mũtũhoyagĩra na nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ nĩ ũrĩa mwendete bishop witũ. Ona tũkũma mũtikamũkuage, nĩ kĩrathimo, nĩ ndandi mwega. Ngai amũrathime na Ngai amũtũrie na Ngai amũmenyagĩrĩre na indo iria mũthiĩte gwetha inyite moko manyu na tuoka mũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũroka, ciana citũ nĩ iroka, andũ aitũ nĩ maroka, manyitei ũgeni wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩtagwo arata Ngai kuma kĩgongona-inĩ kĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ngai arathime andũ othe arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, Theophilus online members. Ngai amũrathime. Twamũitĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twamũtigithũkania na mĩrimũ yothe na mathĩna mothe na mĩtino yothe ĩrĩa thugundagwo nĩ ndaimono. Twamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ othe mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai amũrathime o kũrĩa mũrĩ na mũririkane bishop witũ ekete na mahoya. Nguga mũkũnjĩtĩria gĩa kũrĩa, ingĩmũhũra iboko. Mwathani arogocwo. Mũririkanage bishop witũ na reverend witũ na mahoya. Nĩ tũmwendete. Ngai amũrathime. Tũrio-inĩ Ngai, ikario-inĩ Ngai, endwo-inĩ Ngai. Nĩ tũmwendete na rĩrĩa mwatũcerera nĩ tũkenaga. Ngai atwarane hamwe na inyuĩ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai amũrathime. Nĩ tũmwendete. Mũrĩ ohore, mũrĩ arathime, mũrĩ aririkane. Na mweri ũyũ nĩguo witũ wa kũruga maguta merũ, na tũkũruga maingĩ. Muoka mũgakua mũgathiĩ namo kũhanda kĩgongona, na tũtiendagia, tũheanaga tũhũ, twendagĩria tungatĩri, no acirika tũtiendagĩria. Ngai amũrathime. Reke ndĩinũkĩre gĩtigwo ũhoro gĩcoke harĩa gũikarĩte, wambararie moko maku na igũrũ. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Wega no tugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ, mũrorathimwo nĩ Ngai.
ndamwitiria security njega na hinya mwega wa Ngai, utorania wa Ngai, kiugo kia Ngai kĩrĩ igũrũ rĩanyu na mũtongorio nĩ Ngai. Ndamutigithũkania na mikosi yothe na ikuũ ciothe cia ndaimono na mĩrimũ yothe ya ataki ya ndaimono na mikosi ya mĩthemba yothe. Inyuĩ mũrĩ arathime, ciana cianyu nĩ ndathime, biacara cianyu nĩ ndathime, mawĩra manyu nĩ marathime, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. No tũgũthiĩ na mbere na mũthenya wa Kiumia, nĩ tondũ wa ciana iria iciarĩtwo thutha ũyũ kũngĩkorwo kũrĩ wa gĩtukũ, tondũ rĩo gũkũ nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani Ngai atwĩtĩkĩria, ndina confirm. Nĩ tũgakorwo na kũiyũkia gwa ciana Ngai atwĩtĩkĩria, ndina confirm. No andũ magoka. Mwathani arogocwo. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tondũ wa gwathĩka na gũkirĩrĩria na weterera kiugo kĩa Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na egũtũũra ũguo. Bwana asifiwe. Ngai arathime athuri othe arĩa mohokire ũmũthĩ na arĩa merutanĩirie mũno gũtungata na kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai arathime atumia othe. Mwathani arogocwo. Na tondũ mũini wa rwĩmbo oigire atumia meragwo menyihie no kĩ? Atumia mwĩragwo mwĩnyihie na matũno, ĩni mũgakararia watho mũgacoka mũkoiga. No ti aya Njatha-inĩ makararĩtie watho, nĩ atumia athĩki, nĩ atumia mendete Ngai na matuĩte matua ma kuma kiugo gĩkĩ thutha, tondũ nĩ tũĩ nĩ kĩrĩ na mũico. Tondũ githĩ kĩambĩrĩria gĩtirĩ na kĩambĩrĩria, nĩ kĩrĩ na mũico. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ nĩ Ngai wega na nĩ Ngai mũtugi. Anake aitũ na airĩtu aitũ na ona ciana citũ nyinyi, ona inyuĩ Ngai amũririkane mũkĩrutanĩria gũtĩa kiugo kĩa Ngai na gũikara njĩra-inĩ cia Ngai o nginya rĩrĩa Jesu arĩkĩguũranĩrio tũthiĩ matu-inĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ twakĩrĩkia gũtungata na twarĩkia wĩra wothe ũrĩa atwĩhokeire. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndona irũngũ gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na
kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.